Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũthurĩtwo. Mwĩkaribu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na tũrĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩrĩa tũkoragwo twĩ live kuma thaa 4 nginya thaa 6. Bwana asifiwe sana. Mwĩkaribu sana arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, o harĩa mũndũ arĩ, o mathaa-inĩ marĩa wĩ thĩinĩ wamo, ũigue ũiganĩire na ũigue ũkenetio nĩ Ngai. Rekei tũhoe. Nĩtwagũtũgĩria mũno we mwene thayũ. Nĩndagũcokeria ngatho we ũiyũrĩtwo nĩ hinya. We ũhotanĩire nginya ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. We ũhotanĩire kĩgongona gĩkĩ. Na we ũhotanĩire athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ũmahotanĩire nĩ tondũ nĩ ũmendete. Ũtũhotanĩire na ũkahotanĩra nĩ tondũ wa tha ciaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩndakwambararia, nĩndagũtũgĩria, nĩndakwĩnyihĩria mũno. We ũngitĩrĩte na ũgitĩri wa mwanya kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. We ũndũĩrĩire na ũkahotanĩra na ũkandongoria na ũkandeithia arĩ we. Ũrogocwo na ũrokumio mũno na ũrotũgĩra mũno we mwene kĩgongona gĩtheru. Rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrogocwo mũno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Nĩndakwambararia mũno Mũrungu mwene hinya, Mũrungu mwene thayũ. Nĩndagũtũgĩria mũno we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti na we ũiyũrĩtwo nĩ hinya mũingĩ. Nĩndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mawĩko maku. Nĩndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo ũrĩa ũrekereirie kĩgongona-inĩ gĩaku. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa ma nĩũtũrũĩrĩire na ũkahotana. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩũhithĩte athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ũmahithĩte thakame-inĩ ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ, handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩũhithĩte Ngai wakwa, Mwathani wakwa, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ ndamathia. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. Nĩndakwĩnyihĩria mũno we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We ũgarũraga mĩĩrĩ na ũkamĩtua mĩtheru na ũkamĩtua mĩthingu. Kũgerera thakame-inĩ ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ nĩndakwĩnyihĩria mũno. Nĩndakwambararia mũno, nĩndagũtũgĩria mũno Jesũ kĩgongona kĩa ma. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. Ndahoya ũũgĩ na ũguũrio iria ciumanaga na kũrĩ we kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nderirĩria ũrĩa tũreka gũkũ thĩ akorwo nĩguo kũrekwo igũrũ. Ũrĩa tũrathomithania gũkũ thĩ igũrũ rĩkorwo rĩrĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ tondũ wa ũtaũku na ũũgĩ ũrĩa wa ma. Tũhe kũnyita, tũhe gũtaũkwo, tũhe gũkira Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩgetha tũrutwo na tũthomithio nĩ Roho waku mũtheru. Nĩ thengio Roho mũtheru wa Ngai nĩ gwĩtĩkĩra gũtuĩka mũrutani witũ mũnene. Nĩ thengio Roho wa Ngai nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtuĩka mũteithia wa meciria maitũ ona ngoro citũ. Nĩ ũtuĩkĩte mũtũteithia ona nĩmĩ-inĩ citũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩtwa rĩaku rĩroambarara we Ngai kĩgongona kĩa ma.
we weheretie ũiru ngoro-inĩ citũ, we weheretie rũthũũro ngoro-inĩ citũ, we weheretie rũmena, we weheretie njukũ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. We twaranĩte na ithuĩ no ũndũ wa gũtwenda, mũthamaki wa thamaki, ũthamakĩire meciria maitũ no ũgathamakĩra ngoro citũ, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai. Nĩndakwambararia mũno, nĩndagũtũgĩria mũno, nĩndakwĩnyihĩria mũno, nĩndakũgoca mũno. Ndoiga nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũmenyereri waku, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani waku, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mũrutĩre waku wa wĩra. Ndahoya kũrĩithio, gũtongorio na kũmenyererwo nĩwe Mũrungu ũrĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩwe ngwambararia, nĩwe ngũtũgĩria, nĩwe ngũtũgĩria mũno, nĩwe ngũnenehia mũno Ngai. Ndeiga harĩwe menyete we nĩwe thayũ na nĩwe gĩkeno, na we nĩwe ũhotani, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ, twetĩkia, twahoya ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno mũno, na Ngai witũ amũtongorie maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ wa tha ciake na nĩ tondũ wa ũtugi wake. Ngakena nĩ tondũ wa rwĩmbo rũu atĩ ũiru ndũngĩhota gũtũũria kĩrĩkanĩro. Mũndũ wa ũiru ndangĩhota gũtũũria mĩhĩtwa. Mũndũ wa ũiru ndangĩhota gũtũũria kĩrĩkanĩro, tondũ ũiru nĩ mũũru, tondũ ũciaragwo na mũndũ. Waciarirwo na Kaini, na tũkĩona ũrĩa gwathire, na nĩ tũthomaga na tũkaigua. Ũiru wanaciarwo na andũ aingĩ na wanagia andũ aingĩ, na nĩ njũĩ wanekora wĩ hatĩka-inĩ ya mũndũ wa ũiru. Wanekora wĩ hatĩka-inĩ ya mũndũ wa ũiru. No ũiru ndũngĩhota gũtũũria kĩrĩkanĩro. Ũiru nĩ mũrimũ mũũru na nĩ ũrwaragia meciria. Ũguo ũiru no ũgũtũme ũnyitwo nĩ cukari. Ũiru no ũtũme ũnyitwo nĩ depression. Ũiru no ũtũme ũnyitwo nĩ mĩrimũ yothe ĩrĩa ĩnyitaga mũndũ nĩ tondũ wa meciria. Ndiũĩ nĩ mũrimũ ũrĩkũ ũĩ we ũnyitaga mũndũ nĩ tondũ wa stress. Niĩ nĩ ndagweta ĩrĩa njũĩ, nawe ũgweta ĩrĩa ũĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Angĩkorwo nĩ ũiru ũrwaragia meciria, menyerera ndũgakorwo thĩna-inĩ ũngĩ wĩ thĩinĩ waguo. Wĩ thĩinĩ waguo nĩ tondũ wa ũiru. Nawe ũnogagia andũ na ũigagĩrĩre andũ igenyo. Bwana asifiwe sana. Ũiru waku nĩguo ũtũmaga ũkorwo wĩna depression. Ũiru waku nĩguo ũtũmaga ũkorwo wĩna diabetes. Ũiru waku nĩguo ũtũmaga ũkorwo wĩ mũrwaru, tondũ ũrwaragia meciria. Ũiru. Bwana asifiwe sana. Niĩ no nyende Ngai andũũrie ũguo hana na ngoro ĩno, ndikanaiguĩre mũndũ ũiru, nĩgetha ndikagũrũke, tondũ ũiru no ũgĩkũgũrũkie. Kana kũrwara meciria ariũ na ithe witũ ti kũgũrũka. Bwana asifiwe sana. Na ũiru ndũngĩhota gũtũũria ngwatanĩro. Ũiru ndũngĩhota gũtũũria ngwatanĩro, na no ũkũũrage. Na ũiru ũtherũkaga na thĩinĩ wa mũndũ, ũkaiguaga nginya to ngĩgũtha mũndũ na cuba, kana to ngĩgũtha mũndũ na kĩrĩa ũnyitĩte. Na ũiru nĩ ũgwati, ona wĩna microphone no wĩcirie to ngĩikĩria mũcirika ena nguo thaka gũgũkĩra, kana mũtheru gũgũkĩra, kana akĩagĩrĩrwo nĩ gakuo ka mũtumba, na ciaku nĩ cia goro na itirakwagĩrĩra. Mwathani arogocwo. Nĩ ndona nĩ mwandĩka nĩ harĩ mũrimũ wa meningitis, nĩguo twerwo nĩ Pastor Gĩtaũ kuma kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ. Nĩ ndona Priscilla nĩ atwĩra acute depression. Military nake nĩ atwĩra hypertension. Bwana asifiwe sana. Heart attack. Beatrice Bao nĩguo atwĩra kaĩ ũiru ũngĩkorwo na mĩrimũ mĩritũ atĩa. Ndũkĩohorwo kĩgongona-inĩ kĩa ũiru. Na ũiru nĩ ũrĩ macindano. Ũiru nĩ ũrĩ macindano.
Ũiru wĩciragia ũngĩruta mwarimũ ũyũ gũkũ mũtware thukuru-inĩ yaku nĩ hĩndĩ ciana ikũhĩtũka. Bwana asifiwe sana. Kĩu nĩ kĩgongona kĩa ũiru ũrĩa mũru, ũrĩa ũturaga ta gũkĩra kĩronda kĩa ndĩra. Rekei tweherere kĩgongona kĩa ũiru na tũtikanyuithio kĩgongona kĩa ũiru. Ellen Wambui witũ aroiga atĩrĩrĩ, nginya stroke. Haya, Benedict Wanjiku oiga stress and bitterness. Nĩ kũrĩ mĩrimũ mĩingĩ mũno ĩrĩa ĩtũmaga meciria mathũke, na ũiru nĩ mũrimũ ũtamenyekaga. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ njũĩ ũiru ndũrĩ handũ ũtangiumĩrĩra, na ndũna kĩndũ ũgwati ona ta mũthuri akĩiguĩra mũtumia wake ũiru, ona ta mũtumia akĩiguĩra mũthuri wake ũiru, nĩ ũgwati mũnene mũno. Ciana cikĩiguanĩra ũiru, njũragano no ikorwo ho, kũninana no gũkorwo ho, tondũ mũndũ ta Kaini akĩiguĩrĩra mũrũ wa nyina ũiru rĩ, githĩ ti njũragano yagĩire. Ona Gertrude Prison atwĩra ũhoro wa hypertension. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Beloved Mwangi oiga anger and shouting, tondũ no wanĩrĩre nĩ roho wa ũiru. Niĩ nĩ njiguĩrĩirwo ũiru nĩ mũndũ itangĩtĩkia. Onawe nĩ ũiguĩrĩirwo ũiru nĩ mũndũ ũtangĩtĩkia. Nancy Kamau oiga also it can kill. Haya, niĩ ndigũkĩenda gũkua. Andũ a Ngai ona inyuĩ mũtikĩenda gũkua nĩ tondũ wa kĩgongona kĩa ũiru. Kĩgongona kĩa ũiru nĩ kĩrĩ gũtirĩ ngero gĩtangĩgera. Nĩkĩo Sarah Wanja atwĩra na ũiru nĩ ũragaga. Nancy Kamau noguo atwĩra. Lois Mwĩhaki oiga ũiru ũciaraga ũragani. Bwana asifiwe sana. Tajira no anakũiguĩra ũiru ũtũũro-inĩ waku, no konekaga ũcio nĩ ũiru na ndũngĩhota gũtũũria kĩrĩkanĩro. Na nĩ andũ a ũiru nĩ mahĩngĩcaga, nĩ marĩ wara wa kũhĩngĩca mũndũ mũno, ũgekora hatĩka-inĩ ya gũkora nĩ waroririo njĩra ũtagĩrĩirwo nĩ kũgera, tondũ mũndũ ũcio ararorera kũraihu. Ũgĩgoka kuohoka ũkoragwo ũgerete ngero nyingĩ mũno, kana wĩgerete ngero. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũiru nĩ ũgũrũkagia, ũiru nĩ ũrwaragia meciria na ũgathũkia maũndũ. Bwana asifiwe sana. Niĩ harĩ handũ hamwe hangenia, hau ha kwanĩrĩra, anger and shouting. Ndirecirĩtie Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũiru ũtũmaga mũndũ arware meciria. Ũiru ũciaraga rũthũũro, nĩguo twĩrwo nĩ Margaret G. Bwana asifiwe sana. Ũiru ũtũmaga maũndũ moru mekĩke. Ũhingo ũtũmaga mũndũ athiĩ mairo nyingĩ ũgĩkinyĩra kĩndũ hatarĩ. Lois ũcio nĩ Waithĩra nake Mwĩhaki oiga ũiru ũciaraga ona kũroga na muku na gũthianĩra. Ũiru ti itherũ nĩ ũrogaga. Na rĩrĩa ndanathomithia ũhoro wa how to break all the generational curses, tondũ ndanathomithia ũhoro ũcio mũno, na nĩ ndambĩrĩirie gũthomithia ũhoro ũcio tene mũno thĩinĩ wa redio-inĩ imwe citũ iria cia tene ta Solo FM. Tũkoragwo na mũtumia ũgwĩtwo Lucy Wahome, na mũndũ ũgwĩtwo Sadla Kahonoki, na mũndũ ũgwĩtwo Paul Njoroge Mĩrigo thĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa twathomithagia kana rĩrĩa ndathomithagia ũhoro wa polygamous, polygamy by its curses, thĩinĩ wa polygamous kana thĩinĩ wa athuri arĩa marĩ atumia aingĩ kana atumia arĩa marĩ athuri aingĩ,
tondu muonaga tari athuri mari atumia ingi. Uiru utaragwo category-ini ya caste, tondu uiru niguo utumaga mucii uria atumia eri kana atatu agathii akaingira kigongona-ini kia uhoi wa mihianano, akigeria guthii kugira kigongona kia love potion endo ni muthuri mutumia ucio. Ngai witu ni mwihokeku. So uguo uiru utaragwo uri kirumi, na ni kirumi kingiingiria mundu thina-ini, na ni kirumi kingiguturia na kironda kia ndira, ugakoragwo ndurahona. Tondu mundu uria uraiguira uiru urokira rucini wethamba ukamuona wakiuga Jesu ni mwathani, urokira rucini wethamba Bwana asifiwe sana, ugakora ni uramurogete akue na no kuriruka arariruka, tondu ni kuri andu ateithie muno na gutagarara igongona ici cia uiru, igongona ici cia rumena, igongona ici cia ruthuro, igongona ici cia ngarari. Ni kuri andu aheiheo cia guciruga, na wi uri umwe uhetwo kiheo gia kuruga igongona icio. Uiru niguo tumaga mundu toria tureragwo muthenya wa ira ni muiritu wake wa wira akarugama uguo screen-ini akambiriria gukuruma na ndungirumika. Bwana asifiwe sana. Uiru ni uri maundu maingi muno wikaga, na uiru niguo tumaga waingira thiini wa kigongona-ini ukambiriria kuhoera andu uru, ukambiriria kunyararithia andu a Ngai. Na uiru ni wonekire thiini wa muthamaki umwe wendaga kuhuthira munabii wa Ngai uru, na akarutaga magongona ma mbeca nyingi muno, wetagwo Baraki. Baraki aiguaga Isiraeli akaigua ta eguthira, na ni amenyaga watho wa Ngai uria utari, ni amenyaga watho wa Ngai uria uhana, na nikiageragia kwaria na Balamu tondu ni amenyaga mundu wa Ngai angiruma itura no rirumike, mundu wa Ngai angirathima itura no rirathimike. Akamunyita mateka nigetha thia karume Isiraeli. No nake Ngai agakoragwo kirumi kiu agithatirie tene na agitwara barabara-ini iria ndigiri ikugeraga nigetha mundu ugwitwo Balamu ahinguke maitho. Bwana asifiwe sana. Kigongona kia uiru ni kiingirire thiini wa mundu gwitwo Saulu ni tondu wa kunyarara maguta ma mundu gwitwo Daudi. Bwana asifiwe sana. Hau noho nyuma Benedict Ngai akurathime. Inyu mukoragwo mwi mbere. Ngai witu amurathime muno na mukoragwo muri arathimire kiugo. Daudi aturire atengeragio ni Saulu, na ndiraiguire kiugo gia Saulu gigitaurwo ndo ndiratheka, no ndirera Ngai tuhe ugi no menyo no tauku. Ngai witu ni mwihokeku muno. Ngai arotuteithia na Ngai aroturuirira na Ngai arotuhigia, tondu uiru watumaga Saulu aguruke. Ngai witu ni mwihokeku. Muthamaki mugima oikaine nginya tuthomaga uhoro wake ona umuthi akagio ni uiru wa anointing ya muru wa Jesse nginya akaguruka. Na hau neho anointing itu igukinyia andu kuri andu mekuguruka ni anointing ino, kuri andu mekurio ni nda ni anointing ino, tondu ni iguthianga ino ni iratuikania ngongo na ngongo, irima na irima. Bwana asifiwe sana. O tukihunjagia o tukianagirira tukiugaga Jesu ni mwathani. Ndukamake ni uiru uria kuiguirwo, tondu uiru wa Saulu wathondekaga ngoro ya Daudi. Ngai witu ni mwihokeku. Tarora Mufilisti uria wetagwo Goliathu ni ari na uiru muru muno wa Isiraeli,
tondu ni athuire Ngai wa Isiraeli, aturaga nyururagia Ngai wa Isiraeli na akanirira akoiga gutire Ngai thiini wa bururi wa Isiraeli, na hau niho Daudi aiguireire. Alafu kiari kimuthuri kinene ici itagimaraga, ona nikiritwo ni ici cia Kamau Muiro, tondu Kamau Muiro ni mareka ati tau December ino ni mekite ati ingi muno. Kamau Muiro mwathani arogocwo ni mekite ati ni maranyua rwenji. Ngai witu arotuteithia muno, na Ngai witu arotuhotanira muno, na Ngai akwehererie kigongona kia uiru tondu gigukuraga. Angikorwo kigongona kia uiru nikio kirwaragia meciria, uiru ukarwaria meciria, wicirie uhoro wa rwimbo ruu na rwainitwo tene ati ona mutumia wa Potifaru ni ari na uiru. Ti theru Ngai witu ni mwihokeku, Ngai witu ni ari tha. Munabii mwithi niguo twirwo ni Lucy Njoroge. Haleluya. Kuiguirwo uiru ni munabii muthuri mukuru, ucio ni uiru. Ngai witu ni mwihokeku muno. Uiru ni ugutuma ukue mundu wa Ngai uma kigongona-ini kia uiru, na uiru ni wigwatagia. Uiru wahota kuga ni githiri utumaga ndware, we ti githire, ni kigongona giaku kia uiru gikurwaragia. Uiru wahota kuga ni Priscilla Thofi utumaga urware, aca tiwe, ni kigongona giaku kia uiru. Ni wega umenye ma nigetha manayo igukuria kombo-ini. Kigongona kia uiru ni kiratuma andu aingi muno mathie irima matakinyitie matuko. Ngai witu ni atuiguirire tha. Menyerera muno ndukoime thino ya Ngai ukigwatagia mundu, no ni uiru akuraga. Nitwero ni Lucy kinuthi uhoro wa Penina na Hana. Bwana asifiwe sana. Hana kuiguirwo uiru gwake gwatumiria ciare Samueli. Uguo na ithuĩ kuiguirwo uiru gwitu gugutuma tuciare maundu manene. Kunyerarwo gwaku gugutuma uciare maundu manene. Bwana asifiwe sana. Uiru ucio winaguo uraiguirwo ni muru wa thoguo, ni muru wa tataguo, ni your brother kana ni your sister, ugutuma uciare maundu manene muno. Uiru ucio uraiguirwo ni mukaguo kana ni murumeguo, ugutuma uciare maundu manene muno wona warugama wega. Ngai witu ni atuiguirire tha. Uiru ni kigongona gikoragwo nginya thakame-ini, na uiru ni ukoragwo wi wa kihumo na wi wa kiruka. Ngai witu aroturirikana muno na uiru. Muraika uria munene uthamaki-ini wa nduma, tonda mwirite Ngai angindeithia na ngihotithia na nginjitikiria ni ndimuthomithia uhoro wa araika a nduma. Ria twathomaga uhoro wa araika Ngai aria nene na aria mari hoti. Assistant wa Lucifer niwe ukoragwo department-ini wa kigongona kia uiru, atongoretio ni ithe mucukani munene wa uiru. Niwe uhurunjaga uiru wa rurimi, niwe uhurunjaga uiru wa meciria, niwe uhurunjaga uiru wa ngoro. Ukaigua uiru ukonaga mundu ucio uiru uria uraigua kaigua na maundu maria wikagwo maundu ma guthirikia mundu, na hindi mundu ucio urenda guthirikia ndarathirika. Bwana asifiwe sana. Ndarathirika ona hanini, tondu ni atagararite kigongona kia uiru. Ni kuri mundu kuiguagira uiru akona gatoga kwa rucio, agathia nginya gwika window shopping ya mathanduku. Oi ni ithanduku arakugurira agekora ho thiini. Ari na rithe witu tagarara ikigongona kia uiru. Mutigatongorio ni kigongona kia uiru, tondu uiru ndungihota guturia kirikaniro, na uiru ninaga mihitwa. Uiru wa muthuri na mutumia uninaga mihitwa ya ihiko.
uninaga wendo ukahanda ruthuro. Bwana asifiwe sana. Uguo wimenyerere muno ndugatongorio ni kigongona kia uiru, tondu ni ugukugereria kundu kuru muno utangihota kwiruta, na uiru ni uri igenyo, tondu riria warwara meciria ugaga ni kurogwo, na ni kigongona giaku kia uiru gia kurwaririe meciria. Riria wa tengera thakame ni tondu wa kigongona kia uiru gutindo ugiciria andu ene uria mangithira na uria mangininwo, unyitanire na ithe wa uiru mucukani. Bwana asifiwe sana. Ugaga ni mundu ngania urakuhe stress, nikio kiratuma urware diabetes, nikio kiratuma urware high blood pressure, nikio kiratuma urware hypertension, no ni kigongona giaku kia uiru kirakuria. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witu arogocwo. Na ni kuri andu me kigongona kia uiru mendaga guguthukiria hari uri, no ndui urothie kuhoya kirira mundu wi kigongona kia uiru. Ngai witu ni mwihokeku, ndukanagwe na Ngai aguteithie ndukanagwe moko-ini ma mundu wina kigongona kia uiru agikuhekerera, no ri guikia irima, na no ri kuhurira ruhio na ririo reka uru, tondu muri akanitha umwe wa uiru witagwo Uiru's Ministry. Ngai witu ni mwihokeku, Ngai witu arondeithia ndikanatongorio ni kigongona kia uiru. Na uiru ni ugwati, tondu na no waririo ni Ngai na kiroto. Wi mutumia uthie kuhe muthinjiri Ngai kana pastor waku kiroto kiu, uigwirwo uiru ni tondu ni warota. Uiru wambagiriria nginya utungata-ini. Kotarona Yusufu kiroto giake akiigwirwo uiru. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuigwirire tha, Ngai witu ni aturirikane, Ngai witu ni atunyite guoko ariu na ithe witu, na ndakanareke kigongona giki gitongorio ni kigongona kia uiru, na Ngai ndakanahe andu a uiru, na Ngai andigithukanie fiu na andu a uiru, nigetha wira wa Ngai urutike. Kwaya gukorwo wira uyu terethaga ni gutongorio ni uiru, ni gutongorio ni uhinga. Bwana asifiwe sana. Na uiru ni uri kihumo kiaguo. Ngai arotuigwirira tha muno. Ni njui nawe wanaigwirirwo uiru ni aria muciranirwo nao, no kaigua tumiario turia mararia ri ni tumiario tutari tuhonoku. Alafu uiru tuaga ni ui kugitira indo ciaku, no ndui tondu wendaga ucicokaniririe hamwe nigetha uhote gucioera. Ni njui wanaigwirwo uiru kuma nyinyine waku, njata yaku yanonekana ukaigwirwo uiru, utungata waku wanonekana ukaigwirwo uiru. Ngai aguteithie kuhota gutagarara uiru nginya waria muciranirwo nao. Ngai aguteithie kuhota gutagarara uiru ni aria mari mbere yaku na aria mari thutha waku. Ngai akuhotithie. Na uiru ni uri macindano maingi muno. Ngai witu arotuigwirira tha, Ngai arotuteithia tutikanatongorio ni kigongona kia uiru. Ngai undeithie ndikanatongorio andu na kigongona kia uiru. Nindakwirire ni hari pastor umwe witu waninirwo ni pastor o umwe hari ahonokeire. Ari na indo nyingi muno na ari no tonga munene muno. Riu agithie na ngari njeru pastor igaga ungihota atia gutwarithia ngari njega kuri pastor. Bwana asifiwe sana. Ungihota atia gwikira thuti ya goro kuri pastor.
mutumia wakwa arathera kuri mutumia wakwa niki indo icio korutite ku ithuĩ Ngai witũ atatuhete. Ona thĩinĩ wanyu nĩ kũrĩ andũ manatwara iroto cia kĩgongona mũndũ agathinĩkanio. Tarĩu kũrĩ iroto nyingĩ mũno heagwo nĩ andũ aya a Ngai, no kaigua gĩkĩ ti gĩa ũcũrũ kĩroto nĩ kĩa Ngai, gĩkĩ ti kĩa ngima, gĩkĩ ti kĩa ũiru, gĩkĩ ti kĩa ũiru kĩroto, ũyũ nĩ Ngai ũraria. Na ngakena mũno, ngaringithania ngona Ngai nĩ wonete, Ngai nĩ wonete. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ wanaiguĩrĩrwo ũiru kwanyu mũciĩ, wanarĩrĩrwo, wanaikarĩrwo thĩ, tiga kũmaka, nĩ ihinda rĩa gũtagarara ũiru. Aingĩ anyu ona manarũgamio kanitha, haiya, kwĩ hĩndĩ ĩmwe kanitha-inĩ o ũmwe ũrĩ Gĩthũngũri, gwatuĩkire nĩ tũgũtwarwo thukuru, na hĩndĩ ĩyo nĩ ndendaga gũthiĩ thukuru, na mũtungatĩri ũrĩa oigĩte nĩ egũtũrĩhithĩria thukuru kũrĩ kanitha, agĩkorwo hena mwanake ũrĩa we arenda atwarwo, niĩ ndanyendaga. Na agĩgĩthurwo na agĩtwarwo thukuru. Agĩtwarwo thukuru ĩkĩ Njambi ĩtagwo Moffat. Ndiũĩ kana nĩ agĩcenjirie kana nĩ ĩgĩtũraga. Na niĩ ngĩ-support mwanake ũcio mũno. Andũ ona makĩona ta ndĩ mũkĩgu. Kanitha wendaga athiĩ arĩ niĩ. Kanitha mũgima wendaga athiĩ arĩ niĩ. No mũtungatĩri ũrĩa warĩ kuo in charge akiuga ca gĩthirĩ ndegũthiĩ, nĩ egwĩtĩĩa mũno. Arabu na ndĩna thĩna rĩ, niĩ no ndehiũragia ngĩthiĩ. Niĩ ndũngĩnjikarĩra na thĩna waku. Bwana asifiwe sana. Ngĩgĩtarĩrwo thitango iria ingĩgiria thiĩ thukuru ya Moffat kũrĩa Kĩnjambi. Thitango ya mbere yarĩ mwĩtĩo. Andũ a Ngai ugai mwĩtĩo. Ya kerĩ gũgĩtuĩka ingĩthiĩ ndingĩreka andũ mahuhie. Nĩ mwĩtĩo. Ũguo mwĩtĩo noguo wagiragia. Kĩama gĩa kanitha gĩkĩmũria, ko toĩ gũthoma ngoro cia andũ? Na tondũ nĩwe ũrandĩka marũa, andĩka ũrĩa ũrenda. Na agĩkĩandĩka marũa na akĩrikomendi ũrĩa endaga. Ndakũhe ũhoro wa mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru. Hĩndĩ ĩyo Naomi Wambui nĩ njũĩ marĩ twana twa Sunday school, ũyũ ũkaga ũhoro-inĩ wĩ kĩrĩa, wĩ Amerika. Marĩ twana twa Sunday school. Ona Rachel Sege, ona ndiũĩ kana Rachel Sege warĩ mũciare. No nĩ kũnjĩra wĩ wa 19K nĩgetha ngwĩrane 19K. Aingĩ haha rĩ thomithĩtie Sunday school mũtikona ta twarutania na ũira. Nginya aciari ao mena kĩhumo kĩa rũgano rwakwa. No na rĩu nake Lucy Kĩnuthia ũrĩa ambĩrĩria gũtwĩra andũ a Ngai atĩ njacĩ. Ngai arokĩgocwo. Rĩu mũtungatĩri ũcio nĩ akĩrĩhĩirwo na agĩkĩrwo maũndũ manene na agĩgĩthiĩ thukuru. Niĩ ndathiaga kũmũ-visit kũu Moffat. Tũkonana, nĩ ndathiaga kũmũ-visit ngamũmĩrĩria. We tondũ akĩrĩ o mwĩnyihia. No Ngai akĩrĩ o Ngai. Athomire na akĩrĩkia tũrĩ o kanitha-inĩ ũmwe. Rĩu mũthenya ũmwe nĩ gwathondekirwo keca yarĩ nene mũno. Na andũ nĩ mokĩte aingĩ mũno. Na andũ nĩ mokaga. Na rĩu andũ mokaga nginya tungatĩri arĩa nene maikarĩre itĩ cia mbere maigue gĩthomo kĩrĩa mararĩhĩire thukuru ũrĩa kĩroiga. Mwanake agĩkĩheo handũ ha gũkĩaria.
nigetha agithomi mwetereire githomo kia mundu muthomu mutietereire kia roho mutheru na riu pastor cia gathondeka undu uyu niwe ukwamba kwaria njokerio githomo riria andu manogire riu uyu niwe ukwambiriria tondu ena PhD na umuthi turi ndugu muno nginya na pastor ucio nimwera riu ene wa Kenya no hira mundu wa Ngai retire no ukiira guku Theophilus na no ngakuhe gaturwa kega Bwana asifiwe sana ndigagwika uru uria wananjika na ndikerihanĩria nginya na ruciaro rwaku na Ngai ndakanaririkane ruo ruria wanangerithiria ona riria ngĩũka ha mĩtambo-inĩ no amwĩre na to no mũndũ wĩ mathekania kũmwĩra ũyũ tondũ nĩndamũhĩtire mbere ngĩrega athiĩ agathome mwĩre ia njohere ũguo noguo igaga mũndũ wa Ngai no ngagĩtindaga akuanĩtie maũndũ Bwana asifiwe sana riu agĩkĩharĩria gĩthomo kĩarĩ kĩnene mũno na agĩta makanitha mothe mũrutani witũ rĩ wa ndigiria gĩkĩrũgama akĩambĩrĩria kwaria agĩkĩaria niĩ ndĩrathikĩrĩria agĩkĩaria akĩrĩkia ndagĩka ciake 45 kana 50 roho wa Ngai akĩnjikũrũkĩra ngĩrũgama Bwana asifiwe sana kanitha ũgĩcoka werũ ngĩhunjia ũrĩa roho wa Ngai andeithĩtie ti ũrĩa niĩ ndathomete kengwĩre mbara cia kanitha nĩ nyingĩ hĩndĩ ĩyo gũkĩhonoka andũ 34 ũtukũ ũcio mũgima andũ makĩũria atĩrĩrĩ nũ ũrarĩ thukuru aya erĩ tarĩ ũrarĩ thukuru kamũtũhĩtithanĩirie mwana didn't understand ũrĩa wa mbere atũmire andũ macũnge na andũ makoma hacoka hoka ũngĩ ũyũ ũrarĩ thukuru ngũcia thukuru nĩ njega andũ magakunyana magakira to gũtiaragio nĩ ũrĩa mũtungatĩri ũcio akĩrĩ powerful na wahota kũhingwo gĩathĩ kana ũrutwo nguo mũbira ũkĩgarũrũkana gũgĩtuĩka atĩ andũ acio nĩ kũbanga ndĩrabangĩte mahonoke nĩgetha hũre mũrũ wa ithe witũ ũyũ na ngĩikio piũ na ngĩhũrwo transfer kũu ihenya na Ngai agĩtigwo arĩ okay Ngai Bwana asifiwe sana kiũkĩrĩrwo na mbara yarĩ nditũ mũno na ngĩgererio ruo gĩthũngũri othe ũrĩa aigana tondũ andũ othe nĩ maiyũkĩtie meciria ma mwanake ũyũ gĩtuĩka ũyũ nĩ njama arabangĩte ona andũ acio marahonokire nĩ kwĩhonokithia yuthi makĩrũgama makiuga ti kwĩhonokithia tũrehonokithirie rĩu gwakĩrĩ andũ makanitha maingĩ magakĩũria agĩũkĩte gwitũ gũtũthura arĩa tũkũhonoka roho wa ũiru no ũtũme ũgerere ruo-inĩ rũingĩ mũno nake mũtungatĩri ũcio tondũ arĩ o wa Ngai agĩũka akĩnjĩra mũrũ wa ithe witũ kinyĩra hau niĩ nĩ ndaricaini kenjoke magomano-inĩ ma njĩra njũrie Ngai ũrĩa arenda nani no mũthĩ ũyũ no akoragwo arĩ mũtungatĩri mũnene wa makanitha mamwe Streamline Churches na nĩtuonanaga na tũkaria mũno na tũgatheka mũno Ngai witũ nĩ mwĩhokeku gũtirĩ hĩndĩ ũkagĩrwo ũndũ ũiru ũgwethagĩra harĩa ũngĩgwa na ndakwĩra rekei ndĩmwĩre kaũndũ kau nĩ kangereirie karũgendo alafu hĩndĩ ĩyo nĩ rĩrĩa weragwo nĩ ũkũrutwo nguo ũkamaka ũkainaina wĩiguĩte nĩ ũkũrutwo nguo cia kanitha no nĩ ndameraga kũrĩ hĩndĩ ĩgoka mũndũ rage ũguo mũinamĩte ihinda rĩrĩ kũngia mũrangia Bwana asifiwe sana
na ndirakuhe horo wa uira wi muoyo kanitha wote ukigeria kugarurwo ni pastor ucio no ni marugamire kuri athuri marugamire na kuri muthuri mwe wiki warugamire akiuga no tutikuhura mwana uyu na tutigwitikania nawe pastor nawe wakararia pastor ucio ugathurwo ku gite gia chairman kana ukarutwo gite gia treasurer riu ni tondu wa tuti tuu ri andu aingi ni makinganire na matikuite mari o muoyo mwathani arogocwo na mutigukua ariu na reithe witu hinguriai maitho kigongona kiu kia wiru kinginyitie haha riu gaikere karia keri na ria gatatu ni ndenda kuona haria Ngai arenda kunjiga ni ngaruta wi uira ona kana ri thutha miaka 10 kana 5 Ngai witu ni mwihokeku Ngai witu ni muiguatha ndukamakio ni kigongona kirio ciaritwo thiini wakio kia uiru uma thiini wakio tondu uiru ungi ni wa kihumo. Bwana asifiwe sana. Ni ugakorwo ari uira muthenya wa rucio ni ugakorwo ari uira Ngai witu ni mwihokeku muno na mundu wa kuiguirwo uiru no akuiguirwo uiru ni ndoraga ciana cia waithiro uguo ngamaka na nding'uri ni mathuire muno na matiendaga kunyona no matiendaga kunjigua handu na matianjitaga birthday cia ciana ciao no gutire wanguragira gathogithi kana ga t-shirt riu aria muciaranirwo Ngai witu ni mwihokeku ndikimeraga nginyite haha ti ni tondu wanyu ni tondu wa Ngai mumenye kiria mwathinikanagia mucii kiari kia Ngai munene gutire mundu ngijiro toige ni ndateithirie githire witu ni ndateithirie mwana witu agikinya hau akinyite ni ndathomithirie mwana witu we kigongona kia wiru ni gikoragwo gi thiini wa kihumo na ndukanahenio ni mundu atakwi mundu tasamite wiru ti andu aingi matasamite wiru ti andu aingi matagerithiirio karuo ni tondu wa wiru ni ndihithagwo na aria tuciaranirwo ndimera ni mwandekereirie no nake Ngai akigera kundu mutoi. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni Ngai kigongona kia wiru ni kimomoraga meciria ni githukagia irikaniro na ni githukagia nginya miri ino na ni kiuragaga. Bwana asifiwe sana. Ni ihinda ria gutagarara roho wa uiru na ni ihinda ria kuma kigongona indi kia uiru ariu na aria ithe witu tuge gitigo to control hindi ingi na gitigo twatha hindi ingi nginya na bururi-ini ona makanitha-ini nginya na micii. Ngai witu ni mwihokeku tondu uiru ndungihota guturia ngwataniro na uiru ndungihota guturia kirikaniro na uiru uroragia meciria. Ngai witu ni mwihokeku ariu na aria ithe witu mwithagathagei utagarare kigongona kia uiru kigwituraga giguthiurukaga na gikuhete hau kia andu a family yanyu kia andu aria muciaranirwo nayo kia mukaguo kia muthuri guo gia ciana tagarara kigongona kiu kia uiru nigetha hote guthie kuraihu no ngigikurana tene nduthiraga korwo Habili ni akuranite kigongona kiria kina muru wa nyina ndangiakuire no ndakuranite tondu hindi yo na uragani ndwakire muingi inake kaini ndakimenyire kuragana tene agitharia njata ya muru wa nyina ni tondu wa uiru na ndanatharia njata ya muru wa nyina ate tondu niyo ya degree mbere kana PhD kana masters
o mũrwanyi n'ũyũ kũruta igongona rĩgetĩkĩrĩka mbere ya Ngai, o ũguo tu kwendwo nĩ Ngai kũrutĩra Ngai magongona mega. Nĩ kũrĩ andũ maiguagĩrwo ũiru nĩ tondũ wa ngoro ciao na meciria mao mega. Bwana asifiwe sana. O igongona tu arutire rĩgĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma ũrĩa ũrĩ hinya, maitho-inĩ ma ũrĩa ũrĩ ũhoti. Igongona rĩu rĩetĩkĩrĩka rĩgĩtura mũrũ wa nyina. Ũguo magongona maingĩ ma marĩa tũrutaga magetĩkĩrĩka, nĩ kũrĩ andũ maiguaga ũiru, makoria na rĩkorwo nĩ niĩ. Rĩrĩa ũrahoera andũ makahona, nĩ kũrĩ andũ maiguaga ũiru. Rĩrĩa ũrahoera andũ makohorwo, kũrĩ mũndũ ũiguaga ũiru akĩerirĩria korwo nĩ niĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa ũranyitĩrĩra wĩra wa Ngai na mwena wa ũmotho na mwena wa ũrĩo, kũrĩ andũ maiguaga ũiru, na ũiru ndũngĩhota gũtũũria kĩrĩkanĩro. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha, Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ta roho ũrĩa wikuo kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus ũrenda gwĩthegea nĩ roho wa ũiru, na nĩ ũkũmenya harĩa ũkumĩrĩra naguo. Tagarara nginya roho ũrĩa wĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, roho wa ũiru. Roho wa ũiru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Tagarara kĩgongona kĩa ũiru. Tagarara kĩgongona kĩa ũiru. No gĩtaũkwo nĩ kĩgongona kĩu wega, gĩtingĩkũraga na gĩtingĩkũnina, na gĩtingĩthatia ũndũ wakuo na ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũkoraga mũndũ aratiga wĩra njatha-inĩ agathiĩ 44, na gũkũ nĩ kũricaini aricainire. Tũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ ithe witũ, tũtagarare kĩgongona kĩrĩa gĩtangĩhota gũthondeka kĩrĩkanĩro. Ngai arokũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũiru ũrwaragia meciria. Nĩ njiguagĩra rĩmwe athuri itha na ngeikia ho, arĩa makoragwo magĩtongorio nĩ atumia matathĩkaga. Nĩ njiguagĩra atumia tha na ngeikia ho, arĩa mathagwo nĩ athuri oru. Nĩ njiguagĩra ciana tha iria aciari mataiguanaga na matanyitanaga. Rũciaro rũu rũkũragĩra ruo-inĩ. Watho wa Ngai ndũcenjagia. Watho wa Ngai ndũcenjagia, no watho wa mĩciĩ nĩ ũcenjagia. Mathani ma Ngai 10 maticenjagia, no mĩhĩtwa ya ihiko na maũndũ marĩa mangĩ nĩ mũmĩgarũraga na justification cianyu nĩ tondũ wa gũtongorio nĩ kĩgongona kĩa ũiru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai arogũteithia na Ngai arokũhe ũguũrio. Ũmenye nĩkĩ ũgũtagarara, na kĩrĩa ũrabatara gũtagarara gĩtigakũnine nĩ kĩgongona kĩa ũiru. Nĩ ũgoka kũmenya thutha
ni ugoka gutaukwo rucio tinyumirire hari aria mari no hinga ta waici aria mari no hinga ta waici na muici to muici wa gukuia muhuko to muici wa gukuia gicunje gia 10 to muici wa gukuia sadaka ni muici wa gukuia nginya ngoro yaku na meciria nigetha akigwa irima ndukagwe wiki Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha wĩra ũyũ wothe ũrutagwo nĩ kĩgongona kĩa ũiru tarora bũrũri witũ rũrĩrĩ rũiguanĩire ũiru rũkanina na kũninana rũrĩrĩ rũiguanĩire ũiru rũkendania kwendania in fact mbeca iraheo gĩtĩo kũrĩ mũndũ ti no ũneo milioni 10 no ũneo milioni 20 ukane mũrũ wa thoguo Bwana asifiwe sana no uneo milioni 1 no uneo na ciringi 100 utwirie mũrũ wa thoguo ũrĩa areka ni tondu wa andu kwaga insecurity tau ni ndingĩkũhe na 10 ate ũndwĩrĩrie mũndũ ni rĩakwa kabande kĩgwa sugar cane sikaraga ngari-inĩ kathingĩtanukaga kahora kahora Bwana asifiwe sana ate ngũhe 10 ũndwĩrĩrie mũndũ nĩgũikaranga ona ciringi 5 ndingĩkũhe Ngai witũ nĩ mwĩhokeku gĩai na kũiganĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai gĩai na kũiganĩra ũthamaki ũrĩa twaragia ũhoro waguo wa mũthamaki wa thamaki Bwana asifiwe sana Ngai nĩ Ngai na Ngai nĩ arĩ tha Ngai nĩ arĩ hinya na tondu teknology nĩ yokire ukoraga handu ha mundu gutwiria kirira kirima-ini aratwiria murume na thimu aratwiria muka na thimu aratwiria ciana na thimu ikahakwo gathikagiririo muraria nau Bwana asifiwe sana tondu wa kigongona kia uiru Isikiragwo muno kamera na igekirwo voice tracker ugathikagiririo radio kiragia nao na ni atumia mena mitugo yo na athuri igethwe ikoneka hariri Ngai arotuteithia ucio wira urutagwo ni mundu wi kigongona-ini kia uiru na kigongona giki kia uiru ni kigũithĩtie mĩciĩ ariũ na ithe witũ ukoraga mutumia araturaki thimu ya muthuri ni tondu wa uiru Bwana asifiwe sana na wewe na andu arataku wewe bro wewe uko sawa umemuahi kore matamakaga ona mangĩ wahu angama wahiwe ngandui Bwana asifiwe sana korwo na confidence na ũrĩa ũreka Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku kwĩ mũirĩtu ũmwe ndaiguĩrĩire tha athinĩkanĩtio kĩgongona-inĩ tondũ endagia nguo
ici mukiugaga cia Turkey anga ciaku kaĩ gũtarĩ bũrũri ũngĩ ũtumaga nguo no Turkey ndikiuga gũgĩthiaga. Bwana asifiwe sana. Liwe all through ni agĩkoragwo akĩrĩ smart. Mũtumia pastor akamũragia nawe nĩ ũtheraga mandũ njethagĩre tũkuo ndũgũragĩre gakuo ta gaka ũkarathima mami wanyu wa kĩroho. Mũirĩtu agakĩrutanĩria kamũgũrĩro no korwo nĩ tũkuo twĩrĩ thutha rĩngĩ hihi wa mĩeri 4 kana 5. Rĩmwe nĩ mathire gũgĩcera kwa pastor gũkĩhappen akĩingĩra nĩ kũrĩ andũ makĩrĩ free ndikiũĩ anjĩrire nĩ kwa happenire akĩrwo maingĩra mabangithie mũtumia wa pastor bedroom. Akorire nguo ĩmwe ĩrĩa ahete mũtumia wa pastor yohanĩtio na mbica yake ĩkohwo na mũhĩndo ĩkohwo ikahana kamũbira mũbira ũrĩa mwathondekaga mwĩ ciana wa ndigi na maratathi ma naironi. Akĩrigwo nĩkĩ gĩatũma atĩ mũirĩtu wa wĩra agĩtũmwo amanengererie cai. Mũtumia nĩ ariganĩirwo. Mũirĩtu wa wĩra akĩmwĩra ni wewe umefungwa hapa, sioni kama utafikisha hiyo kazi yako tarehe fulani. Juma alisema unakuanga na maringo sana. Nĩ gũtirĩ kĩndũ kĩgũithĩtie kanitha ta atumia a atungatĩri. Gũtirĩ kĩndũ kĩninĩte kanitha ta mam na dad. Tondũ kwanja mũtumia mũtungatĩri angĩkorwo na maguta atuaga nĩwe mwĩte. Mũtumia mũtungatĩri kana mũtungatĩri angĩkorwo ho na nĩ mũtumia mwĩte mũthuri atuaga nĩwe mwĩte. Kwĩna thĩna makanitha-inĩ. Kwĩna thĩna makanitha-inĩ. Kwĩna thĩna cikaro-inĩ iria andũ menacio. Tondũ kĩgongona kĩa ũiru kĩroka kĩhithĩte na kĩroka kĩhihinyĩte. Kĩroka kĩninĩte. Bwana asifiwe sana. Mũirĩtu ũcio nĩ amakire mũno. Akiuga ndigũtiga nguo ĩno yohetwo. Akiuga ndikũmĩtiga. Na nguma nayo akĩonaga. Guoya nĩguo mũtũragia na thĩna. Akĩmwĩra mamu, ngũgũragĩra nguo cia goro ũguo gacoka kuohania nguo yakwa na mbica ũguo. Nĩ ndathiĩ na ĩno ndikũmĩtiga. Akĩrwo gũkuĩra njĩra, akĩmwĩra reke ngue mamu. Na ndigagwĩta mamu rĩngĩ, ndĩgwĩtaga Wacera. Wacera reke thire. Ona ũmũthĩ mũirĩtu ũcio ndarĩ eka ũndũ. Kwanja okire tũkĩhoya na ngĩohora nguo ĩyo. Ngĩmwĩra ici nĩ ikundo cia kũguoyohia, tigagai gwĩtigĩra ikundo cia kũguoyohia. Ngĩmwĩra mũkĩra na ũige wĩra waku mũnene. Ona kwĩ hĩndĩ andeheire nguo nyingĩ mũno cia ciana cia ndigwa. Na akĩheyo nduka nene matũra marĩa matũgĩru Nairobi ya rũgongo. Nĩ thiaga ho ngoiga ndĩrenda thogithi. Ithe ti nĩ ndohorire ndĩrenda thogithi ĩrĩa. Bwana asifiwe sana. Tau ndirĩgĩte ho. Na ndathi ho no ngamwĩra ndĩrenda gacati karĩa. Nĩ ũkwenda njohe onani. Bwana asifiwe sana. Tigai gwĩtigĩra ariũ na ithe witũ. Tigai gwĩtigĩra. Ndarĩ ũndũ ekire. No Ngai akĩohora ikundo icio ciothe akĩmũhingũrĩra njĩra. Akĩambĩrĩria kwĩgĩragĩra nguo ciake. Tigai kũmakio na irumi cia igongona-inĩ. Tianga nĩ ũgũikĩrio mwaki. Nĩ ũikio tuote. Kwanja kwĩna heho. Tau nĩ ithe Amerika gũtirĩ na heho mũno. Ti nĩ ũgũikĩrio mwaki. Nĩ roho wa ũiru wa kũnyarara.
rĩrĩa ndĩrairĩgĩte ho ndamwendete ka jacket karĩa ka black na nĩko ndĩrekĩrĩte mũthenya ũngĩ gaka ka jacket nengera kana na niĩ njohe rĩu tũtindaga tũgĩgĩtheka o ũguo tũthekaga na inyuĩ haha akanjĩra handũ hokĩo he bicibũ Bwana asifiwe sana ndueka jacket rĩu naniĩ nĩndatuire handũ hau ATM mwathani arogocwo no niĩ nĩngĩrĩhaga ona ndetia njĩtagia na ngarĩha tondũ nĩ wega gũtuĩka kĩrathimo harĩ mũndũ na nĩ mũira nĩndĩhaga na thogora ũrĩa wagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndituĩkaga advantage niĩ ndingĩkũhe wĩra njage kũrĩha ndingĩtĩkĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha atĩ rĩu atĩ nĩ oho tondũ nĩekĩrire gakuo gathaka kũrĩ mũtumia wa bishop, kũrĩ mũtumia wa pastor, kũrĩ mũtumia wa apostle, ũkamenwo tondũ roho wa ũiru nĩguo ũratawara. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ ihinda rĩa gũtagarara kĩgongona kĩa ũiru. Na ũiru nĩ kũraga ũragaga. Ũiru ũikagia mũndũ nyũngũ-inĩ ya gĩkuũ na ndũgũtũikia kũu ithuĩ. Na ndũgũkua onawe wanoroterwo kĩgongona-inĩ. Tena kũu kwanyu kwĩna heho mwaki ũikio muote. Haiya mũtikamake. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Agararai kĩgongona kĩa ũiru nĩgĩtige gũkũgia kuma kĩhumo-inĩ gĩaku. Kĩrakũgia gĩgakũgia nginya kũrĩa ũrutaga wĩra. Gĩgakũbuata ũkona mũnene waku agĩkũria ĩka hatarĩ ũndũ ũngĩ we wĩkaga na mbeca ciaku no nguo ũgũraga tondũ wa kĩgongona kĩrĩa kĩagĩa thĩinĩ wake kĩa ũiru. Gĩtagarare. Nĩ kũrĩ andũ mendaga gũkũbutithia wĩra ũguo nĩ tondũ wa ũiru. Bwana asifiwe sana. Na wĩna ũiru ũrwaragia meciria ũkagĩa na depression. Ũkambĩrĩria gũkomba andũ mbeca tondũ njatha-inĩ makomba mbeca nĩ hanyu mũkwĩbanga niĩ ti ndĩmwĩraga mũkombanĩre. Ngai witũ nĩ atũteithie tondũ mũndũ nĩ arwarire meciria nĩ kĩgongona kĩa ũiru. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ arĩ tha na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Na Ngai ndũkanareke njiguĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ ũiru. Ona ũngĩũka kũnyona na ndege yaku ũkaũnyone nayo kwanja ngamĩamũra tene ona ũtanjĩrĩte na ndĩmĩtherie na ngwĩre ũmbũka nyone ũrĩa Sirika Theophilus mombũkaga. Hallelujah. Nĩguo kĩrumi gĩtarĩ na kĩene nĩ kũmbũka kĩũmbũkaga. Nĩ thimo. Nguga nĩ thimo 25 no ndakena nĩ Piriseneje nĩ thimo 26. Ndikũmenyaga wega nĩ thimo cigana no nguona nĩ 25 igĩrĩ. Ngũhĩtĩtio hanini nyuma hakuhĩ kũhĩtũka kĩgerio. Bwana asifiwe sana. Eheriai ũiru thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa Ngai. Eheriai ũiru thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa Mwathani. Weheriei. Bwana asifiwe sana. Na ndũkamake nĩ arĩa makũiguagĩra ũiru. Ndũkamake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Ngai aromũrathima inyuĩ mwamũrĩtwo. Mweherere roho wa ũiru.
Ngai arondeithia na Ngai agũteithia. Ĩno ndigwakitie andũ a Ngai, na ndikũririkana kũrora rĩrĩ. Nĩ rũcinĩ nĩ tũkĩragĩirwo nĩ intaneti o rĩmwe tũteharĩirie, no Ngai witũ akĩrĩ o mwagĩrĩru, tondũ no tũgĩthomire. Roho wa ũiru to ũkĩrũgamire. Hallelujah. Atĩ ũiru wĩtigĩre nginya ũtũmaga mũndũ athũkie thura yaku, nĩguo menwo nĩ mũthuri, nĩguo akũingate. Wĩtigĩre andũ a ũiru. Ndakwĩra wĩtigĩre andũ a ũiru. Nĩ wega tondũ nĩ inyuĩ mũroiga. Ũguo nĩ muonete. Na ũiru ndwakaga. Ũiru ndwakaga, ariũ na ithe witũ. Na ũiru nĩ mũũru. Rĩu he mũndũ hũrire thimũ mũthenya njũrĩte, na rĩu rĩ, Mwathani arogocwo. Na nĩndatũmĩra amen. Kaĩ ũtangĩeterera, weterere ihinda rĩkuhakuhĩrĩrie, ũcokacokie mathaa na thutha, ũthomithagie ibuku rĩa Ezekieli thinacara na nuthu, nĩgetha ngathikĩrĩria, ngamũria wĩ wiki, njogie mathaa thutha nĩ tondũ wĩ wiki. Nĩ woka mũno mũtumia. Ngai arie nahe mathaa nawe ũrenda kũngarũra. Niĩ ndirĩ mathaa thondekaga makwa. Nĩ Ngai ũnjathaga. Reke ngwĩre nĩ Ngai wanjathire. Ona ũhoro wa mathaa maya ma thaa inya. Ngai akĩnyonia kĩoneki nĩ ndĩrenda gũkũbangĩra wĩra. Tondũ mathaa maya nĩ magĩa na competition. Eherera mathaa maya. No makoimwo thutha. Ngiriguo Ngai aranjĩra atĩa. Ngai akĩnjarĩria na mũgambo, mathaa maku nĩ marateng'eranio namo. Ngĩciria hihi rĩ, nĩ kwĩenda kũrĩa gwagĩthire. Ngai akĩnjarĩria na mũgambo akĩnjĩra ndĩrenda gũkũbangĩra mathaa. Ingĩraga thaa inya live, ũrĩkoragwo ũrĩkĩtie maũndũ maku mothe. Na ũgakoma ithaa rĩmwe na nuthu, na nĩguo njĩkaga. Nĩ njĩkaga ũrĩa njathĩtwo. No kaingĩraga ũrĩte gakima, na nĩma nĩ gakoragwo karugĩtwo nĩ Mwangi. Haha. Atiga no Jose Gateru ũrĩaga mbere yakwa, niĩ ndirĩ thĩna ũngĩ gũkũ andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Ũbangĩrwo mathaa, hacoke hoke thimũ ĩngĩ. Hello. Mwathani witũ arogocwo mũno mũtungatĩri mũndũ wa Ngai. Ngwenda gũcokie mathaa macio thutha, tũingĩrage 6. Ũkarigwo atĩ ũyũ rĩu nĩwe ngũthikĩrĩria kana nĩ Ngai. Na hau nĩho mbara yumaga. Hau nĩho mbara yumaga. Tondũ wa andũ kwenda gũthikĩrĩria kĩrĩndĩ, makaga gũthikĩrĩria Ngai. Na ngĩirwo mathaa maya wathondeka. Maya no mekumwo thutha. No maya nĩ niĩ ngũhete. Ngĩmaka. Ndoka mũthenya wa mbere tondũ ndokire na matorotoro, ndokire ngĩnegenaga. Ũira wa mbere ndokire ngĩnegenaga. Ngĩona tarĩ niĩ Ngai akĩnjĩra ũmĩrĩrie ithaa rĩrĩ. Nĩ ngũrekereria ũrutani wa ithaa rĩrĩ. Tondũ ithaa rĩrĩ kwĩna maroho marĩa makoragwo marahũkĩte. Na andũ akwa makoragwo toro, tiga gũkoma ta ndũrĩrĩ. Ngĩrwo ndige gũkoma ta ndũrĩrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nyingĩrage 6 PM. Ngwendaga gũgũteithia ta mũndũ wa Ngai. Ngĩrigwo atĩrĩ rĩu nĩ ta mũndũ wa Ngai ũyũ. Na Ngai mwenewe nĩwe ũnjĩrire atĩ gĩthire, nĩ ũrakoma mũno. Ndirenda toro ũcio. Na ngĩũka ngĩmwĩra ariũ na ithe witũ, fairo nderwo nĩ nyingĩ. Tũgarũranie maũndũ. Na wĩra nĩ mũingĩ.
haiya ngenake nĩ arĩrio kibi yake nĩ mũrĩendaga gũthikĩrĩria mũndũ arĩrio no iroto cia nda itikinyanagĩra na itihingaga ũnabii wa nda wa kũrĩa na kũnyua ndũkinyanagĩra no ũnabii umĩte kũrĩ Ngai mũwonaga na maitho mũkawĩigua na matũ ũkahinga mũkĩyonagĩra. Bwana asifiwe sana. Hau nĩho mũndũ atuagĩrwo kana nĩ mũndũ wa Ngai kana nĩ mũndũ wa andũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona ndionete ta twĩkinyagia andũ 10 mathaa maya na rĩu tũrĩ andũ 120 na nĩ maroka. Hallelujah. Tondũ nĩ Ngai ũbangaga wĩra. Tondũ nĩ Ngai ũbangaga mathaa. Na harĩa wathiĩ mathaa macio makoneka tarĩ mo prime, makoneka tarĩ mo mega mũno, makoimwo thutha. Na moimagwo no ciana ciakwa cia kĩroho ndũkanamorote. Ndũkanamorote. Reke marutĩre Ngai wĩra. Nĩ mũke tũhunjie injili. Bwana asifiwe sana. Ũguo thamaki ũrĩ o mũciĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Hallelujah. Reke tũingĩre thĩinĩ wa Ezekieli 1 harĩa 27. Ithe tiho tũragĩkinyire. Na ndĩrakwĩrire atĩrĩ nĩ ndaiganĩra na ndaigua ndĩna thayũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndaigua ndĩna gĩkeno. Nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mũraririe mũthenya wa ira. Ngamenya ũhoro ũyũ nĩ ũkũrutanwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 1:27. Kisoka ngĩona tũtũ twakwa tũtirandĩka. Ngĩcoka ngĩona ta gũtunĩhĩte ta rangi wa ũũkĩ wa ngoma. Andũ a Ngai nĩ mwataũkĩrwo nĩ ũhoro wa ũũkĩ wa ngoma. Tarĩ kũgĩa kũgĩte na mwaki mũhianĩre-inĩ ũcio ũtariĩ ta wa mũndũ. Na ũgathererũka na mĩena yothe, naguo wathererũkĩte mwena o wothe wa na igũrũ kuma o njohero-inĩ ya mũndũ ũcio. Ningĩ ngĩkĩona ta he mwaki wathererũkaga mwena wake wothe wa mũhuro kuma o njohero-inĩ, na gũkagĩa ũtheri ũmũrigicĩirie mĩena yothe. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũtheri ũyũ ũmũrigicĩirie mĩena yothe. Gũkagĩa na ũtheri ũmũrigicĩirie mĩena yothe. Na hakoneka ta he mwaki watherũkaga mwena wake wothe wa mũhuro kuma njohero-inĩ. Reke tũcoke hanini thutha thĩinĩ wa raini ya 26. Jose tatwandĩkĩre raini ya 26 nĩgetha tũcoke hanini thutha tondũ andũ aya nĩ ngenetio nĩo mũno. Ta wĩcirie ũhoro wa mwaki ũratherũka mĩena yothe kuma haha njohero-inĩ. Nĩ mwaki ũratherũka. Namba 26 iroiga atĩrĩrĩ, ona ningĩ igũrũ rĩa itu ona ningĩ igũrũ rĩa itu rĩu hau igũrũ rĩa mĩtwe yacio gũkagĩa mũhianĩre wa gĩtĩ kĩa ũnene, nakĩo gĩkĩonwo-rĩ gĩkonagwo kĩhana ta kahiga ka yakuti ĩrĩa ya bururu.
kahiga kaya kuti iria ya bururu Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ningĩ kwarĩ mũhianĩre ũngĩ ta wa mũndũ, na yake aikarĩire mũhianĩre ũcio wa gĩtĩ kĩa ũnene. Mũhianĩre ũyũ ta wa mũndũ nĩ ũraringithanio mũno ũhoro-inĩ ũyũ, tondũ kĩndũ gĩothe kĩraringithanio na mũndũ no wende gũkĩona. Kĩndũ gĩothe kĩraringithanio na mũtwe wa mũndũ no wende gũkĩrorera wona nĩkĩĩ kĩu kĩahanana na ithuĩ, nĩkĩĩ kĩu kĩaringithanio na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Ũhoro waitu gũkorwo rĩrĩ igũrũ rĩa mĩtwe yao, na gũkagĩa na mũhianĩre wa gĩtĩ kĩa ũnene. Bwana asifiwe sana. Ningĩ na gũkũ thĩ kuma njohero nĩ kwahana mwaki. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, ũthamaki-inĩ wa Ngai rĩ, harĩ nyamũ ici inya muoyo rĩ, kana ciũmbe ici inya muoyo rĩ, tũciĩtĩra Biblia ĩraciĩta rĩ, nĩkĩ itakuĩte? Nĩkĩ gĩtakuĩtwo, nĩkĩ gĩtarĩ ho? Ta wĩcirie ũhoro wa mwaki ũyũ ũrakana kuma haha njohero, ũgathiĩ wakanĩte ũkahana tarĩ mwaki ũratherũka. Ũcoke woe mwaki ũrĩa woimĩrĩire atũmwo marĩ Jerusalem hĩndĩ ya Bendegothito ya kinya. Mwaki ũrĩa wokire mũtwe-inĩ wao, o mũndũ akonaga ũrĩa wĩ mbere arĩ na mwaki wĩ mũtwe, tondũ nĩ Roho Mũtheru wokire atariĩ ta rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki. Mwaki ũtaracina, hena mwaki no ndũracina. Kuma kĩambĩrĩria ũririkane Musa agĩthiĩ arĩ kĩhinga-inĩ, akĩona kĩhinga kĩna mwaki, kĩhinga kĩrahĩa. Mwaki ũcio ũrakana ũgakana thĩinĩ wa kĩhinga, ũgakana thĩinĩ wa kĩhinga. Nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na thĩinĩ wa mwaki-inĩ ũcio nĩ hoimaga rũrĩmĩ rwa kwaria, nĩ hoimaga mĩgambo ĩkugwo. Tarĩu gatagatĩ-inĩ ka nĩnĩmbĩ cia Roho Mũtheru, nĩnĩmbĩ cia mwaki wa Roho Mũtheru, andũ othe atũmwo a Mwathani mekorire nĩ kwaria mararia, na maragia na ruga ĩtaiguĩkaga, tiga o igũrũ rĩa mĩtaũkagwo na rĩa mĩmenyaga. Tondũ kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩothe kĩarĩ hau, Aperithi, mĩhĩrĩga ta mũgwanja yarĩ hau, Amidia. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ mũndũ ũtaiguaga mũndũ akĩarĩrio nĩ mwarĩria wako wao, no marũthĩrĩria makona ũrĩa nĩ gĩthirĩ na nĩ Mũgĩkũyũ araria kĩmathai, ũrĩa nĩ Lucy Wanjirũ wa Njoroge nĩ tũĩ wega nĩ Mũgĩkũyũ na araria kĩnjaruo. Ũrĩa nĩ Jack Duncan nĩ tũĩ wega nĩ Mũikamba na araria Gĩkalenjini. Ũrĩa nĩ our mom Sarah Gumi, na ũngeithĩrie Richard mũno. Bwana asifiwe sana. Na Ngai amũrathime na mwĩke wega na nĩ mũkĩte kanitha-inĩ mũkanjaga kuma bũrũri wa UK. Ngai witũ amũrathime. Bwana asifiwe sana. Araiguĩka akĩaria kĩmĩrũ, no andũ nĩ moĩ nĩ mũwembu. Ndeto icio ikĩritũhĩra andũ arĩa mamathikagĩrĩria. Ũguo rũgendo rwa mwaki na Ngai rũtiũranagwo. Ngai witũ ndaũranagwo na rũgendo rwa mwaki, rũgendo rwa mwaki rũtiũranagwo na Ngai. No Ngai ahũthagĩra mĩaki ĩrĩ. Tũtitaũkagwo nĩ mwaki wa Roho Mũtheru, tũtitaũkagwo nĩ mwaki wa Ngai akĩaria. Na meciria-inĩ maitũ, tondũ nĩ twekĩrirwo kwa ngoma nĩ mwaki tene na tene, kurugucu kũu, arogi na hũri maraya,
nituonaga mwaki ta wi muru kigongona-ini kia Ngai no nituguthoma uhoro wa mwaki tuli thiini wa ibuku ria Ezekieli nigetha ugataukagwo ni mwaki uriku wa gugutuma uthii ukohore andu ni mwaki uriku wa gutuma uhoe muno na andu mohorwo. Bwana asifiwe sana. Kiria gitumaga turanwo na Roho Mutheru wa Ngai tondu tutitaukagwo mwaki uria waharurukio kigongona ndagika-ini iyo wothe tugaga ni mwaki wa Roho Mutheru no ni tondu wa kwaga sense ino ya smell tukaga gutaukwo ni atia Roho wa Ngai arenda ndagika-ini ino na ithaa riri. Kwi hindi ndahaririirie mahoya ma kuhoera arwaru njetha-ini no ndu cio ngiwariria kigongona-ini na rugo no itu riria riaharurukire ritiari ria kuhoera arwaru na kuohora arwaru no andu kuria iti-ini metereire tuhoere arwaru no mwaki mweneguo uria arenda kuwakia awaki uria itekwirigireire na ngamenya ni ihinda ria guthaithana tondu kuri uria kirindi gietereire na kuri no uria Ngai arenda. Haha niho turanagirwo na Ngai turi ariithi kwaga gutaukwo ni mahinda ma Roho Mutheru na mwaki wa Roho Mutheru no uria urenda ndagika-ini ino mwaki uria warekereirie atumwo tondu ni gutumwo matumagwo kuri kirindi wari wa kihunjio wari wa kuhonania na wari wa kuohorana na nikio wonaga from the word go Petro arugama ambiriirie kuhunjiria andu acio tondu ni kihunjio kia bataranitie. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha akihunjiria andu na akimera sa akimakania akimera tiga ikuga turi aria ithuĩ ni njohi cia muthondekano na manama ona ni thaa ithatu uguo na Roho wa Ngai ni acerete tene. Ngai witu ni mwihokeku muno. Mwaki wa Musa kihinga-ini ni wa kuohora wari wa gutheria maguru nigetha ndakang'auranio ni ngai cia mihianano kuria kwa Firauni to gutiari kuhuthu kwa Firauni uguo andu meciragia. Musa ni ang'eng'anire. Bwana asifiwe sana. Ndiyo kana nituranyitanira kana ni turorana andu a Ngai ndiyo kana muranyita uria ndiroiga. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Niki kiratuma mwaki uyu uroneka kuma njohero gucoka na thi? Niki kiratuma? Nitukumenya. Bwana asifiwe sana. Na korwo ni uranyita kuiga ni uranyita na korwo uranyita kuiga ni ndinanyita nitugutaukwo ni uhoro wa mwaki wa Roho Mutheru tondu twitagia mwaki wa Roho Mutheru na kwihindi urekagiriria mwaki wa Roho Mutheru kigongona-ini mundu ekuwire o undu uria erireirie. Ta hindi iyo ni ndomeirwo ni kigongona na ngimenya kigongona ni kianyumira na ni ndietikitie kigongona kumio ni mundu. Riu hindi ĩyo no anabii moigaga atĩ he pastor monire rugamite gate-ini atĩ angarorete uguo anga nĩ kuohekuo ngimera sa ihinda riu ni ithiru. Bwana asifiwe sana. Tondu ndathaithire Ngai muno ndi kigongona-ini ofo yagira Ngai kirindi giki gietereire uhoro wa kuohoro na uhoro wa kuhonio warekereria itu ria kirathimo ati ni ukurathima andu aya na maga kuhonio na ni megukite mahonio kirathimo giki matiamukira ni guikara thi na mwene hinya tukaraniria. Bwana asifiwe sana. Ni hinya waku kurekereria mwaki wa Roho kigongona-ini na ndaukwo ta muriithi kana ta muthinjiri niki kiarekererio na ni kuri andu aingi matuaga no mutugo ni kuri andu aingi matuaga no mutugo
Nigenaga muno ni pastor ya Ngai ahete thiini wa kanitha-ini wa Njatha-ini Pastor Lucy na Ngai amurathime. Tondu ni ataukagwo ni imera cia Roho Mutheru. Ugia gutaukwo ni kimera kia Roho Mutheru ukoragwo wi behind the scene. Ugia gutaukwo ni kimera kia Roho wa Ngai uri uroka na uria warekererio ukoragwo wi thutha wa maundu. Na kio gituma wone andu magithie contrary na uria githomo gikuhanaga. Ngai witu arotukinyiria wega no tugi wake. Ona haha kwihindi Ngai erekagiriria Roho Mutheru worutani. Na ithu tuko twetereire urutani hindi ciothe. No ukaigwa ni twerekerio uhoro-ini wa ngatho. Na ni kuri andu marathimitwo muno kigongona-ini giki tondu kuri hindi kurekagiririo nginya ihinda ria maruta ukerwo ira andu aya mahande. Andu aingi magakararia na kuhanda ri ndukanaire nginya ciringi icio 5 ni ndamurutire ngimwira gutiri igongona inyinyi maitho-ini ma Ngai. Riria Ngai oiga ni ihinda ria kuhanda handai o kiria mundu enakio ona kana ciringi 10 itiroragwo. Uthamaki wa Ngai nduroraga tondu Jesu witu niwe wahuriire ruhi mutumia warutire tuhera twiri. Jesu ria twaragia horo wake. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku muno. Ogwo tutitaukagwo ni imera cia Roho Mutheru. Tutitaukagwo ni mahinda ma mwaki wa Roho Mutheru. Na Roho wa Ngai no arekererie hinya wa kuhonania kigongona-ini. Nawe ko ni hindi uraruma acirika. Ni hindi uramonia catwalk. Na nikio iguaga ngimwira ariu na reithe witu kiria kiuma kia Roho ni kia ninwo. Kiria kiuma kia urutani wa Roho Mutheru ni ndathengerio. Na ndajia kumuhe uhoro ngumuhe uhoro wakwa na ndie muteithia. Ngai karira thi. No nducio ni ukenagia muno kigongona kia matu-ini. Gukira wongerere matuhuhu ati nigetha riu ambirie kwiyethera sympathy. Kabau kio utegutauko ugiatirikae utungata wa Roho Mutheru uthiraga kigongona-ini. Andu aria mako thiini wa Roho wa Ngai ni mataukagwo. Bwana asifiwe sana. Ati ngicoka ngiona ta gutunihite tarangi wa uki wa ngoma o tari kugia kugite na mwaki muhianire-ini ucio utarieta wa mundu na ugatheruka na miena yothe naguo watherukite mwena wothe wa na iguru kuma o njohero-ini ya mundu ucio. Ugai ameni. Ningi ngikiona ta he mwaki watherukaga mwena wake wothe wa muhuro kuma o njohero-ini na gukagia utheri umurigiceirie miena yothe. Ngai witu ni mwihokeku. Maandiko makoiga atiriri thiini wa verse 28. Naguo utheri ucio wa murigiceirie miena yothe ri. Bwana asifiwe sana. Naguo utheri ucio wa murigiceirie miena yothe ri watarie o ta mukunga mbura. Utheri uyu wahananio na mukunga mbura niki? Uria wonagwo itu-ini hindi ya mbura. Uria wonagwo itu-ini hindi ya mbura. Mwathani arotuiguirira tha. Naguo utheri ucio ukonagwo tari muhianire wa uria Jehova ari riri. Ni mwambiriria gutaukwo tukirikiriria hau. Mutikiuge ameni. Na riria ndawonire ngiguithia ngiturumithia uthio thi ngicoka ngiigua mugambo wa mundu ukwaria akibatithio. Riu haha kiambiria gwitwo muru wa mundu. Bwana asifiwe sana. Ati naguo theri ucio wa murigiceirie miena yothe ri watarie o ta mukunga mbura uria wonagwo itu-ini hindi ya mbura. Naguo theri ucio ukonagwo tari muhianire wa uria Jehova ari na riri. Hau unyite muno. No riria ndawonire ngiguithia thi ngiguithia ngiturumithia uthio thi ngicoka ngiigua mugambo wa mundu ukwaria. Hallelujah.
ngĩgũithia thĩ ngĩigua mũgambo wa mũndũ ũkwaria, ngĩnyihia ngĩmenya nĩ ihinda rĩa kwĩnyihia. Ariũ na arĩ ithe witũ, ngĩmenya nĩ ihinda rĩa kwĩgũithia thĩ, thikĩrĩria mũgambo wa mũndũ ũcio kwaria. Mũndũ ũcio nĩ ũraria. Ririkana Jesu aciarĩtwo ta mũndũ. Ririkana mũrũ wa Ngai nĩ Roho Mũtheru. Ririkana mũrũ wa Ngai arĩ thĩinĩ wa ciũmbe ici inya i muoyo, tondũ gĩtĩ gĩake nĩ kĩroneka kĩa ũnene. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, ariũ na arĩ a ithe witũ. Rĩu nĩ ihinda rĩa na ithuĩ gũthikĩrĩria mũgambo wa mũndũ. No nĩ mũgambo wa mũrũ wa Ngai, nĩwe ũkĩte ithenya-inĩ rĩa mũndũ agarũranie thĩ ĩno yothe nĩ tondũ nĩ ya ithe. Bwana asifiwe sana. Gũkũ ti gwitũ, gũkũ ti kwa ndamathia, na gũkũ ti kwa hoi mĩhianano mũregagĩra kwene. Ahoia mĩhianano mũregagĩra kwene, thĩ ĩno nĩ ya Jesu Kristo. Mũrutagĩra ũrũme kwene, na njĩtĩkagia na makanitha-inĩ ũkoraga mũthuri ũraruta ũrũme kĩgongona-inĩ kĩene, ũgakora mũtumia ũraruta ũrũme kĩgongona-inĩ kĩene, kĩna mũthuri na kĩna mũtumia. Ũndũ ũcio ũkaruta ũndũ mũnene mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩgongona kĩa Ngai kũrĩ arĩa makoragwo mehokeirwo matongoria, kũrĩ ũrĩa ũkoragwo ehokeirwo mũthĩgi. Ti inyuothe mũngĩhokerwo mũthĩgi, na nĩ kũrĩ mawĩtagia na hinya. Haiya, no ngĩturumithio thĩ ũguo, mwaki wĩtio mwaki nĩ ũkaga. No nĩ wa kũnyitithania wĩra wa Ngai, no ti wa kũhurunja wĩra wa Ngai. Mĩthĩgi mĩingĩ gũthithagio, mwaki ũkoima wa kũhurunja wĩra wa Ngai. Mũthĩgi wa gũthithirio nĩ Ahasuerusu, ethitĩri akĩnyitĩrĩra mũthĩgi-inĩ ũcio, agĩũkĩra naguo, Ayahudi makĩhonoka. Ũguo mũthĩgi nĩ ũkũraga. Bwana asifiwe sana. Ona mehĩtĩirwo nĩ Hamani Mohamedatha, kuma kĩhingo-inĩ Moridekai ambĩrĩria ihoya, makĩnyitithania ihoya rĩrĩ na ethitĩri, magĩtĩkĩrĩka moko-inĩ ma Ahasuerusu mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihinda rĩa gwĩturumithia thĩ, gũturumithia mothiũ maitũ thĩ, tũthikĩrĩrie ũrĩa Ngai arenda, twĩnyihĩtie mũno. Nĩ ihinda rĩa gũturumithia mothiũ maitũ thĩ, tũtikae gũthikĩrĩria matũhũhũ ma andũ, tũtikae gũthikĩrĩria ũiru wa andũ, tũtikae gũthikĩrĩria rũthũũro rwa andũ, tũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai tu, gĩtũtongorie mũthenya na ũtukũ, twarĩrĩrie ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, nĩgetha igũrũ rĩtwaragĩrĩrie mũthenya na ũtukũ. Na tũtiaragĩrĩrio nĩ tondũ wa kwagĩra. Niĩ ta niĩ ndĩmwĩraga kaingĩ ndirĩ mwega. Jesu akiuge tiwe mwega, nĩ ũrĩa wamwĩtire mwega, niĩ njoke nyambĩrĩrie kuga handĩ mwega. Na ũrĩa ndĩrahunjia nĩ aregirie akiuga eritwo mũrutani mwega, akĩmũria ũkũnjĩta mwega nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Niĩ no njĩtĩkanie na inyuĩ nĩ inyuĩ mũngĩtĩkĩra atĩ nĩ twarĩkia chapter 1, nĩgetha mũthenya wa rũciũ twambĩrĩrie chapter 2. Na twambĩrĩrie chapter 2, tũkwambĩrĩria gũtaũkwo nĩ ũhoro wa ũmũndũ na ngwatanĩro ya ũmũndũ na Ngai. Haha nĩho ndĩrenda tũthiĩ wega mũno na tũtwaranĩte hamwe na inyuĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ Saitani okaga kahora atarĩ mahĩndĩ ngoro-inĩ cia andũ arĩa atheru, nĩgetha athũkie ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai, na nĩgetha athũkie ũndũ wa kũigua na gũtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Na haha reke ngwĩre, thamiri nuthu nĩ igũthiĩ. Ũkũmaka mũno wĩcirĩtie nĩ ũkoragwo na thamiri ĩ muoyo. Haleluya. No hau ĩtigarĩte nĩ gũthiĩ hegũthiĩ, harĩa hega hatigare ũtuĩke mũndũ kũrĩ. Na ti wĩcirie wĩ mũndũ kũrĩ, tondũ gũkorwo wĩ mũndũ gũtarĩ.
no ni gukorwo wi mundu wi muoyo thamiri-ini. Bwana asifiwe sana. Ngai witu aromurathima, Ngai witu aromuririkana, na mutikoige ameni mugicungaga to mundu ni ameni to ni wamenyerire. Uga ameni undorete uge amen, no tige gucunga we. Bwana asifiwe sana. Ukira uge ameni na wire Ngai ni thengio ni tondu ni atumaturikie chapter 1. Ngumo no goci gucokerera mwathani, ngumo no goci gucokerera we Ngai wa iguru. Bwana asifiwe sana. Ukiriria gite kiu ikarire na ndukigandire uge amen, na wire Ngai ni thengio. Ngai witu ni mwihokeku, na mutigakorwo munathikiriria mwitoro muitanda-ini. No igwa rucio muthama ndugathikiririe gitanda-ini ikarira gite, ndenda uikarange kuonaga au ikarite murakomana nie ndire toro ni ona nie no ngekiria ya kuga nie na nie ndire toro na inyuĩ mukire. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tuiganire, no nĩ tũrĩcokaga tũgathiĩ tũgacoka na thutha hanini o ta ũrĩa tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, nĩgetha rĩrĩ twĩharĩrĩrie kũingĩra thĩinĩ wa chapter 2. Na chapter 2 harĩ na maũndũ marĩa ekuĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ndikwenda tũũrĩrwo nĩ gĩthomo na kĩmwe kĩa Ezekieli. Ndikwenda, nĩ ngũthaitha Ngai mũno ona internet atuhe njega, na gũtikagĩe na ũndũ ũkũhĩngĩca, Saitani ndakaingĩrĩre wĩra-inĩ ũyũ na ũrutani-inĩ ũyũ, na onawe ndũgetĩkĩre kũhũthĩrwo nĩ Saitani. Rekei tũthaithe Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ thengio Ngai nĩ twagũcokeria ngatho tondũ nĩ wahotithia gũthoma chapter 1 na nĩ yarĩka ya Ezekieli. Nĩ kũrĩ ũrĩa tũiguĩte na kũrĩ ũrĩa tũrutĩte kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. We mũrĩithi ũrĩ tha twaiga moko-inĩ maku. Ona rĩu tũgĩthiĩ kũingĩra chapter 2 mũthenya wa rũciũ twamĩiga moko-inĩ maku. Ndahoya tu ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, no reke njĩtĩkĩrĩke kiugo-inĩ gĩkĩ. Maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ ndingĩhoya gwĩtĩkĩrĩka, maitho-inĩ ma andũ a family ndingĩhoya gwĩtĩkĩrĩka, no kĩgongona-inĩ gĩaku nĩ ngũhoya gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndikũhoya gwĩtĩkĩrĩka nginya kũrĩ family yakwa, ndikũhoya gwĩtĩkĩrĩka nginya kũrĩ arĩa tũciaranĩirwo nayo. Ngũhoya gwĩtĩkĩrĩka moko-inĩ maku marĩa maiyũrĩtwo nĩ tha, marĩa maiyũrĩtwo nĩ ũtugi. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku, na twehererie roho wa ũiru, twehererie roho wa ũhinga, twehererie roho wa rũthũũro na roho wa rũmena. Ũtũhande wega waku na ũtũigane. Thamiri citũ harĩa itigarĩrĩire reke igimare kũgerera gũthoma kiugo gĩaku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke maũndũ mega, na Ngai witũ amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Ngacokia ngatho nĩ tondũ wa producer witũ Joseph Kimani, Joseph Gateru, na mwarimu enake ũretwo Mwangi. Twĩna teacher Mwangi gũkũ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngacokia ngatho nĩ tondũ wanyu gũkorwo mũnyitanĩire naniĩ na kwaga kũrekereria kĩgongona kĩa Ngai. Mũtigĩtĩkĩre tũhurũke o mathaa manyinyi, tũcoke tũgomane haha ũmũthĩ Friday kuma thaa 11 nginya thaa 1, na oho Sunday no tũrĩingĩraga kuma thaa 11 nginya thaa 1. Mwathani arogocwo o mahoya ma rũcinĩ. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega.
na Ngai amwende na amũtũrie. Githĩ tũtiragĩthomire maandĩko atĩ tũtigithũkanio na ndiro cia mĩthemba yothe, tũtigithũkanio na mikosi ya mĩthemba yothe, Ngai tũtigithũkanie na ndiro cia mĩthemba yothe. Na rĩa kwa warĩ ũtukũ mũtikarote iroto njũru. Ndatheria meciria manyu, ndatheria meciria na ngoro cianyu, mwarĩrio nĩ Ngai, mũcererwo nĩ araika Ngai, mũtigacererwo nĩ maroho ma spiritual wife, spiritual husband. Ithuĩ tũrĩ andũ a gũcererwo nĩ araika Ngai, tũrĩ andũ a kwarĩrio nĩ Ngai, tũrĩ andũ a kumĩrĩrwo nĩ mũrũ wa Ngai ũtukũ twĩ toro na agatũhoreria wega. Ngai witũ aromũrathima mũno, mumĩrĩrwo nĩ wega wa Ngai, mũiganwo nĩ wega wa Ngai, na ithima iria Ngai aroiga nĩ egũtuthũra thĩinĩ wanyu, Ngai arocituthũra. Ciahota kumĩrĩra moko-inĩ ma ciana ciaku, ciahota kumĩrĩra moko-inĩ ma rũciaro rwaku, wĩharĩrie ũnyitĩrĩre kĩrĩa gĩgũciarĩka gwaku ũtungata-inĩ wa Ngai. Ngai aromũrathima na Ngai aromwĩka maũndũ mega. Nĩ ndĩmwendete na wendo wa Mwathani na ndirĩ ũhinga na inyuĩ, ndirĩ ũiru na inyuĩ. Rathimwoi mũkage kũngeithia na makari marĩa me igũrũ mũno, marĩa me mĩtũkĩ, mũkage kũngeithia na ndege cianyu na jumbo-jet cianyu, ciana cianyu ciũkage kũngĩra haha kĩharo, cithikanjerie rĩera-inĩ ndĩrorere mĩtĩ ĩna igũrũ. Ndũĩ twĩroragĩra mĩtĩ twĩ rungu, rĩu ũkambĩrĩria kũmĩrorera wĩ nakũ, tondũ Ngai ũyũ nĩ Ngai. Ngai aromũrathimĩra maũndũ manene na Ngai aromwĩka maũndũ mega. Bye bye, shalom, shalom, shalom.